Haya, mwiroreri wa Ithaka TV wewe goko bururi-ini hondu mwe nawe urathie na mbere na gutwamukira kuma kuria nja wa bururi mwena wa diaspora nitwakorwo tugicokereria gikunjo-ini gia keri gia tabarira ya bururi handu waruma kuria turathie na mbere na kurika muno makiria turi na mugeni witu uria tunyitite ugeni guku mundu gwitwo Ndungu akatunyita ugeni muciini gwake na no wega nawe we uratwirorera ungienda tuke gwaku ri ndui ntuguka na cukari tuka na cukari utuhe cai ukoro gitunyita ugeni gwaku na ukoro gitorithia kuhitukira na mbe orakorwo kirana hau uguo 07 iyo ifuatite hau uguo o undu mwe na gutufuata kwira nenda-ini citu cia ukinyaniria guothe no Ithaka TV tukorwo tugicokereria tuthie na mbere na tabarira ya bururi handu waruma mundu gwitwo Gaturu. Yes. Nitwacokereria na maundu maria mekirirwo ho kiumia giki ri gutikire na maundu maria maretwo bipartisan twambe twaririe mundu wa kimonimoni ni tucoke tumwire atiriri ni miario ya gucaria uiguano gatagati ka ngwataniro ya Azimio na ngwataniro ya Kenya Kwanza. He ai ni ndinete kurathie na mbere ngwataniro ya Azimio marauga ni muratukungia wara aca utirathie uria turenda na mwena wa Kenya Kwanza ri mareciria marauga ngwiciria marauga ona ithu turathie no uria tubangite kandi ngwiciria ni undu mundu gwitwo Wanja urehete nditimurano ni amu Azimio riu ni maremetwo kumiriria na matongoretio ni mutongoria wao mundu gwitwo Raila Odinga magakorwo makiuga kiria kirathie na mbere Kenya Kwanza ati ireta andu mucemanio magakorwo makiariria o maundu maria atari undu mugeni urariria riu gakorwo matuko no marathi no tutirona umithio riu makiuga makauga miario na ni actually kuma muthenya wa keri tariki 23 kiumia-ini giki ni mambite kurugamia miario gwa thiko mugwanja makauga tutingitura tukaga kwariririo undu umwe no muhaka tuikare thu tuiguane niguo miario no ikorwo na uguni mundu gwitwo mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga arakora akiuga ati ona we niwe munene ende kuri na aria makirugamirire ta mubunge wa kuria Rarienda ugwitwo Otiende Omolo no rugamirire mwena uyu wa Azimio kae kamite irakorirwo igithunduro ya andu atandatu makoro makirona maundu muno mege mainie na Sava niyo marahutia muno tambo twire atiriri miario no ni ukuona tarima ngwataniro ya Azimio guo marauga ni marakungio wara ni maratwarwo magacoka makero ihi abai muhorere macoka kiharo goria maandamano makero auka itwarie magatwarwo ni ukuona tari gukurathie na mbere ni kuona tari gukurathie na mbere no tugera gwicoka thutha hau ni hakoretwo hena njukaniriro tondu riria mbere mageragia kuga ihi tutigikara thi umwe aria maneanitwo ni Kenya Kwanza atambite kweherio tondu ari murengo-ini wa Jubilee na agikieherio riu ndeciagia ati miario ni kuhota gwithie na mbere no riu ningi wathiathia ningi ri ningi ukona he andu hatarathie wega riu arora mwana ucio ta wa mwana wa ni he maundu meri matatu maragwetwo maria magio kwariririo na Kenya Kwanza ni ramenya he mweteo ya kuhungurwo gwa Sava ni wira ugikorwo wi murito muno nayo Azimio ni rende Sava hungurwo no arora handu hau na mwananchi wa kawaida arora akoria hindi ria uhoro watwaritwo kuri igoti nene tari ata gwathire tondu ni kwiragwo ni kwahungurirwo Sava ningi wacoka guka miario-ini ino nyamu yo gwetwo Sava ningi ni mwananchi wa kawaida ndara understand uria arathi gukona miario he handu hatarathie wega mwenya wa Kenya Kwanza no irakigeria ko by time nigetha matuko magithiathie no nayo Azimio ni ramenya no nayo ni irageria kuhika undu ne ihenya ona no wiki ino heanite thiko cigana ona ningi magicoke bara riu kogwa handu hau no harito na ni turarigwo twi mwananchi wa kawaida guguthie ati hau hagi ngwiciria mundu gwitwo Wanja ni nderetie tumurite mawoni to kuma kuri Kenya kuma kuri atongoria aikiro ngurani ni amu tukiaria kiumia-ini ki mundu gwitwo Wanja ona mwandiki mukaru kiama-ini kia aruti wira Kotu Francis Atwoli tukiririkana ni muthiriti ari muthiriti wa hakuhe wa baba ni arakorirwo akiuga we kuringana nake ri no wende ciama ici kana honge ici andu aya othe meherio gutuike ni mutongoria wa bururi na Raila Odinga nio maraririria horo cio na koti handshake iguri we kumu Kenya no witikie he miario ngitongorio he Ruto
na Raila Odinga hatari uhoro wa handshake na hihi nĩ njĩra ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Ũndũ ũcio na nĩ tũkoretwo tũkĩwarĩrĩria ona tũtekwamba kwarĩrĩria ũhoro wa mũnene wa Azimio arĩwe Right Honorable Raila Odinga mena mũgathe President William Ruto matanamba gũka metha-inĩ nĩ tuoranagia ona haha mbere-inĩ andũ marerwo maikare thĩ marĩrĩrie kĩ na gĩthurano nĩ gĩekirwo mweri 9/8 2022 na rĩu mwananchi wa kawaida aroria atĩrĩrĩ handũ wa mĩario ningĩ ya andũ erĩ gwata ũguo Francis Atwoli aragwetiria mĩario yeherio andũ aya erĩ marũgame marĩrĩrie nĩkĩ mekwarĩrĩria na ti mbara ĩkĩrĩ ho gĩthurano nĩ gĩekirwo atongoria magĩcagũrwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩhota kwarĩrĩrio na ti ũndũ wa hitho na ti ũndũ wa hitho tondũ nĩ manje ningĩ kwaranĩria ithuĩ tũkwanjia kuona tarĩ ngeithi cirenda kũgeithanio na nĩ tũgegeretie kuga rĩu tũtikwenda ngeithi tũrenda maendeleo mahote gũgĩkwo. Ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Wanja nĩ kaũndũ karakoretwo gakiumĩria matukũ mahĩtũku nĩ tuonire mũthamaki nĩ mageithanirie na Raila Odinga na nĩ ndĩraririkana ona mathako-inĩ ma Kipchoge Keino Classic nĩ monekire me hamwe nĩ macemanirie mũno na mbere ĩyo nĩ macemanirie ona mathiko-inĩ ma Mũkami Kimathi na makĩgeithania nĩ wonire ngeithi icio cia president ũndũ ũmwe na mũnini wake na mũnini wa president mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kuga niĩ mama niĩ ndingĩmũgeithia niĩ ndingĩmũgeithia na gabica kau nĩ gakorirwo gagĩthiũrũrũka mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua agĩkĩgeithia Raila Odinga ĩndĩ nĩ makorirwo magĩtetera makiuga atĩrĩrĩ icio nĩ ngeithi nĩ ũhoro waku hatirĩ ũhoro ũngĩ wathiĩ na mbere ũhoro wa ngeithi rĩ kũrĩ na ngeithi cia mwanya na gũtuka rĩu Akenya aingĩ rĩ rĩu maũkuĩte rĩu ngeithi nĩ kũgeithania na guoko ngeithi nĩ kũgeithania na guoko ĩndĩ ngeithi ici rĩ cina kĩ ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩũria tũngĩkorwo tũkĩũria Mũkenya wa mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩtuĩka Raila Odinga na William Ruto nĩ mauga atĩrĩrĩ hihi rĩ reke ona tũgĩcemanie twaranĩrie nĩ ũrona kohoro ũcio ũngĩkorwo hutĩtie mũnini wa mũthamaki Rigathĩ Gachagua na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no teti no ũkorwo woete mwerekero ũngĩ tũngĩtanya maũndũ mahana atĩ kũngĩkinya he andũ mũnene mũthamaki wa bũrũri angiuga nĩ mekũgeithania na Right Honorable Raila Odinga no hathiĩ hauguo hagarũrũke mũno kũrĩ Rigathĩ wa Gachagua arĩwe deputy president tondũ no anjie kuona ta maũndũ manjia kũritũha tondũ tũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa 2018 ũrĩa warĩho president Uhuru Muigai wa Kenyatta mageithanirie na Raila Odinga noguo maũndũ manjirie gũcenjia haha no hanjie kuoneka toteti ningĩ wanjia gũcokerera Rigathĩ no neta maũndũ manjia kũgarũrũka tondũ we nĩ ehĩtĩte akaiga gũtirĩ ngeithi angĩgeithania o tiga ngeithi cia kwĩra Raila Odinga athiĩ na retire ya kũmũiguĩra kwaheri hatirĩ ngeithi ingĩ angĩkĩenda. Right mũndũ gwĩtwo Wanja na mũgeni witũ mũndũ gwĩtwo Ndung'u mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩkania na maũndũ makĩgemainie na ndereti ĩgemainie na ũiguithanio bipartisan ndenda tũkorwo tũkĩoya mweke ũyũ hihi tũmũrĩke ndereti ĩngĩ nĩ ndereti twakoretwo tũkĩona ihinda rĩtarĩ kũraihu rũcamio rũgĩtembea nĩamu mũthamaki mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũrĩa rũhonge-inĩ rwa KEBS rũrĩa rũroraga wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ hena andũ makorirwo magĩbutwo wĩra na makĩrũgamio ũguo nĩ kuga mũndũ gwĩtwo Bernard Njĩra-inĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kĩama-inĩ gĩa KEBS nĩ akorirwo akĩrũgamio wĩra na mũnini wa commissioner rũhonge-inĩ rwa ũngania wa magoti KRA mũndũ gwĩtwo Joseph Kiago o ũndũ ũmwe na angĩ atandatũ nĩ makorirwo makĩrũgamio wĩra. Yes nĩguo na nĩ twahutĩrĩirie kiumia kĩhĩtũku nĩ twahutĩrĩirie maũndũ megemainie na cukari na cukari ũyũ thaa ici ndũkĩingĩrĩte mũno rĩu andũ matirakĩra cia cukari mũno makĩria tondũ nginya cukari ya Kenya marauga atĩ nĩ ũwĩkĩte atĩa nĩ wongererekete ndũragũrĩka rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ tokeni cingĩthiranĩra hamwe na cukari rĩ milioni 50 ũkũruta kũ kahinda-inĩ kau mũndũ ũmwe ũkũruta kũ ũguo maũndũ megiĩ cukari nĩ marathiĩ na mbere na ngathĩti hena ngathĩti ĩrakorirwo ĩgĩkĩrĩra mũno makĩria maũndũ megemainie na cukari na andũ aya gũkorwo magĩkinyio kũrĩa igoti-inĩ na marakorwo magĩthomerwo thitango yao matongoretio nĩ Bernard Njĩra-inĩ ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya KEBS na marakorwo magĩthomerwo thitango cigana ithathatũ
thitango ici nĩ hamwe na atĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ makungĩtie wara cukari ũyũ tondũ cukari ũyũ rĩ ndũngĩkĩũra oro ũguo no mũhaka he mũndũ wakire na cukari ũyũ gũkiuga atĩ nĩ wehera ũguo rĩ kũrĩ na maobitha a borithi kũrĩ na andũ a rũhonge rwa KRA kũrĩ na andũ a rũhonge rwa EACC onao na nĩguo ũndũ ũyũ ũhanĩke rĩ rũhonge rwa ũthũrimi kana rũhonge rwa gũkorwo makĩrora maũndũ megiĩ ngukumio na kĩ rwa EACC nĩ makorirwo makĩnyitwo ũgeni rũhonge-inĩ rũrũ mathuthurie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na no wega ũndũ ũyũ ngwĩciria ngano wa hiũka ndiĩ kana nĩ ũkuona ũguo tondũ tũretereire Akenya aingĩ maraugaga atĩ ũkũhanĩka thutha wa thikũ kana mĩeri ngwĩciria nĩ ũrĩa tũmenyerete mũndũ gwĩtwo Wanja matukũ mana hau gabere ũhoro wa ngukumi nĩ ũkoretwo ũkĩgucia noguo nĩ kuga ndũhĩtĩtie nĩ amu ngathĩti ya Daily Nation o toguo wauga mũthĩ wa kerĩ page 12 nĩ rauga andũ nĩ matuĩrĩirwo cira nĩ amu nĩ makinyĩtio kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa jaji mũcirithania kũu mwena ũcio mũndũ gwĩtwo Lucas Onyina akorirwo akĩmatuĩra cira kũringana na ũrĩa matarĩria na arakorwo akĩmarekereria na mbĩrũ ya ciringi 400,000 o mũndũ thutha wa lawyers ao kana arĩa tũngĩta wakiri gũkorwo mendekithĩtio kũrekererio nĩ ũndũ hihi nĩ maratwarana kana nĩ maranyitanĩra na ũthuthuria na ngwĩciria kĩũria kĩnene hau nĩho gĩgũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ rita rĩrĩ nĩ tuonete ikinya rĩrakinyũkio andũ magabutwo wĩra magakinywo igoti-inĩ na magakorwo magĩtuĩrwo mahĩtia hihi no mũkenya na mwĩhoko wa maũndũ kũgarũrũka kana ngukumio no kĩrĩma kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ mũkenya wa kawaida kũringana na ũrĩa kũkoretwo gũgĩthiĩ maũndũ nĩ maranjia kwagĩra tondũ rĩu tũngĩcoka na hau thutha hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ gĩtĩ-inĩ nĩ gwagĩrio scandal kũrĩa gwa Kemsa na ndimenyaga nĩkĩ gũkoragwo na thĩna mũno kũndũ kũu na mũnene witũ agĩtũheithia atĩ thutha wa thikũ 21 nĩ gũgũkorwo kũnyitĩtwo arĩa mahuciĩnĩkana na ũhoro wa indo iria ciendekanaga cigĩtũteithĩrĩria mahinda marĩa korona yarĩ igũrũ no gũtirĩ ikinya rĩoirwo na hanini no kahinda gaka nĩ tũrona he makinya marageria kuoywo na ihenya na ona skate ya cukari ugakorwo no werwo ti mwega ũkũrĩa meri-inĩ na werwo handũ ha gũthũkangio ũrehwo gũkũ Thĩka nĩgetha ũthondeke ethano no ndagĩka ya mũico tũikarakarĩte twaigua ningĩ cukari no waga nĩ haronekaga he gĩoko kĩrarĩho kĩraihu kĩrahucianĩte na ũhoro ũcio wa cukari ũcio gũthiĩ no tũkĩgathe Ngai tondũ ona ũmwe wao ũrĩa waimana kũrĩa Dubai ona atakinyĩte atatonyete ngari-inĩ yake acoke na gũkũ ekũrĩa kĩwanja-inĩ no kũnyitwo anyitirwo na makĩnyitwo na arĩa angĩ rĩu tũragia mwĩhoko tũrakena tũrona andũ aya nĩ marakinyĩra andũ aya no hatigagĩkorwo ningĩ nĩ handũ mastermind marahũthĩrwo andũ amwe nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo monania atĩ nĩ tũrarũa na ungumania na handũ arĩa me behind ũndũ ũcio acio magakorwo nĩ kũhithĩrwo mahithĩrĩirwo tondũ nĩ tweũririe ũndũ ta ũcio ũngĩũka atĩa bagi 2,200 nĩ ciaga kana kilo 1,000,000 cia cukari nĩ cioka ciaga kũrĩa Thĩka koguo korwo thirikari nĩ gũthiĩ na mbere kuoya makinya macio nĩ tũkuona he handũ twerekeire ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ũguo wakorwo kĩgweta mũthĩ wa kerĩ gatarĩki 23 page-inĩ 12 nĩ marĩtie ũhoro makauga atĩrĩrĩ harĩ ũguo kĩambĩrĩria-inĩ makauga atĩrĩrĩ atĩ ici ciarĩ bagi 20,000 bagi yani nĩ kilo bagi 20,000 tũbagi tũtũbangĩtwo tũkonia 20,000 tũkonia 20,000 tũkonia twa kilo 50 cia cukari ũyũ na cukari ũyũ marauga atĩrĩrĩ nĩ cukari wa ciringi milioni 20 milioni 20 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ cukari ũyũ ĩkorwo nĩ mahe handũ ũrathire ũranyua kagera rĩ kwĩna mũndũ kana kwĩna andũ marakorirwo makĩgaya na ciringi milioni 20 kũringana nawe rĩ ũkuona mbeca ici ta ciĩkũ na nĩ ũkuona ta nĩ mani ateti megatũ marakorirwo makĩhutanio na ũndũ ũyũ niĩ mwana wakwa ngĩona hau hatingĩhĩtia ateti megatũ nĩ marahũthĩkirie na ũhoro ũcio ona no gwĩkĩra wamba gwĩkĩra the normal price ya milioni 20 tondũ cukari ũcio ũngĩkĩra mathabu ũcoke wongerere o kiro ta rĩu cukari wambatĩte na ona ũrambatĩrire hĩndĩ ĩrĩa kũragire gĩskando kĩu gĩa cukari ũngĩtara ona kĩbaũ nĩ kuonania nĩ andũ maroneka mena igweta me handũ mehithĩte ũguo na nĩ andũ mekuoya mbeca nyingĩ
undu ucio tondu ona cukari ucio already ni ugithiete ona akorwo no tũrakĩiguire pati imwe na pati imwe ni unyitĩtwo no ti kiro ciothe ciranyitĩtwo already ni uthiĩte market-inĩ na andũ ateti megatũ makonekane tao mahũthĩkĩte ũndũ-inĩ na gaturu mũndũ gwĩtwo gaturu utanoria kiu gĩaku no menye gĩtikore eke njũria atĩrĩrĩ cukari ũyũ kũringana nawe rĩ ũgwĩciria wĩkũ tondu cukari ũyũ kuma mwaka wa 2018 nginyagia mahinda mayari ti cukari ũngĩnyuĩka na Kenya nĩguo makĩrĩ na guoya cukari ũyũ no korwo nĩ ũrakĩrehwo tondu no korwo kũrĩ andũ matarĩ na rũũ matirĩ na guoya atĩ mũndũ anyua cukari we wenda gũkua wenda kũrwara bata nĩ tuona mbeca kũringana nawe rĩ nĩ ũgwĩciria nĩ macukari ũyũ wĩ nduka-inĩ kana nĩ moratwarirwo handũ wĩke ũndũ kũringana na niĩ na mahinda marĩa twĩnamo ma gũkorwo twĩna challenges ya economy cukari ũgũthiĩ handũ ũngĩkorwo ũtwarĩtwo already ona no ũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa manyuĩte cukari ũyũ tondũ ũgĩũkĩte na rũri no tũmenyete ũkĩte na tũkũnia twa kilo 50 koguo no nĩ ũkoretwo ũkoni ciumĩte na tondũ cukari nĩ ũhũthagĩrwo mũthenya o mũthenya koguo already harĩa ũrĩ nĩ ũhũthĩkĩte wa nĩ ũkĩgũrĩtwo tondũ within kahinda kanini cukari ũcio nĩ ũraga na hatirĩ handũ hangĩ ũthiĩte alternative yarĩ njega handũ ha gũteo ũke ũthondeke ethano no ningĩ gũthiĩ kũrĩa kĩganda ningĩ no wawaga nĩ kuonania wĩ thĩinĩ wa market na already nĩ mũhũthĩre ngwĩciria Wanja kiu kĩũria kiu kĩ mbeca gĩtinora kĩa mbeca gĩtingĩriganĩra mũndũ ũgwĩtwo Wanja nĩ weka mathabu mega na mũgeni witũ ongerera uga ciahota gũkorwo na cirarĩ makĩria ma mirioni gĩbaũ nĩ tuona aya manyitwo rĩ marekererio na bodi ya mũndũ 400 na nĩ twaiguanĩra he mũndũ ũrainũkire na kĩmanjĩka kĩnoru hau hena kĩhoto kĩho kana hihi cirona ũtatuĩtwo rĩ hena kĩhoto kĩho mũndũ angĩkanyitĩkana na hihi he mirioni gĩbaũ ciora rĩ hihi mũkenya araigua mũndũ ũyũ abatiĩ gwĩkwo atĩ kũringana na maoni makwa na mwananchi wa kawaida ngĩmũthikĩrĩria nĩ araiguire acokio thĩ mũno hĩndĩ andũ aya nĩ tũrakenete matwarwo igoti-inĩ no hĩndĩ maracokire ningĩ kũrekererio na bodi na tũĩ macira marĩa mangĩ twĩragwo mambe prosecutor aigaga ambe aheo thikũ ta 10 ambe aheo thikũ ta 5 ambe atuĩrie kĩhumo gĩa cukari ũthiĩte kũ no rĩu andũ aya mararekereirio rĩmwe na koguo nĩ kuonania already case nĩ ĩraintabirwo nayo na andũ aya matingĩhota gũgĩkinyĩrĩka andũ aya nao maimĩte nja wa igoti na cira ũyũ ũragĩkorwo nĩ wahũthio na andũ aya nĩ maragĩkenire ona gũkĩrekererio mũndũ gwĩtwo Gaturu rĩ ona mwerekerio na gĩtwĩra gatũrĩkĩrĩria rau cukari ũyũ kana ũndũ wĩgĩmainie na andũ aya gũkorwo magĩthomerwo thitango yao rĩ nĩ marakĩrwo atĩrĩrĩ nĩ twamũrekereria na bodi ya ciringi mbeca ici 400 500 no rĩrĩ mwathiĩ na hau nja twamũhoya mũthikaingĩranie na ũthuthuria wa ũndũ ũyũ reke nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa kana nĩ ma ona magĩkĩragwo mũtigathiĩ mama kũingĩrania na ũthuthuria mũikare haraihu nĩ twamũrekereria no mũikare haraihu na kĩ na ũthuthuria nĩ tũgweterera tuone ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere haya na nĩ twakoretwo tũgĩkĩoya mawoni megemainie na cukari ũguo a Kenya nĩ makoirwo magĩkiuga mawoni mao kumanagia na hau ũguo rĩ harĩ na kaũndũ kangĩ kahanĩkĩte hena kaũndũ ka mwanya mũno makĩria hena kaũndũ kahanĩkĩte na thirikari rĩ he kaũndũ kahanĩkire mwaka wa 2021 mwaka wa 2021 rĩ hena mũirĩtu gwĩtwo Felista Njoroge Nyarari Nyarari gwĩtwo Felista Njoroge nĩ akorirwo agĩtũmĩrwo kĩheo nĩ mwendwa wake wa kuma Belgium wa ciringi mirioni 102 mirioni 102 nĩ kĩheo wĩrĩga rĩ kĩheo ta kĩu tiga kwĩrĩga ndirĩ ndona rĩu niĩ Nyarari ĩno mũndũ gwĩtwo Wanja mirioni 102 atũmĩirwo nĩ ta kĩheo nĩ boyfriend kana mũrata wake wĩ kũrĩa bũrũri wa Belgium na ngwĩciria nĩ kaũndũ gatumũrire ndereti nene mũno makĩria ndereti nene na gwakinya nĩ hau ũguo rĩ no imagine tarũ account yaku tongoro ndĩrega kanyamũ karitũ tiga kũingĩrĩra account yakwa ndĩrega kanyamũ karitũ atĩ ũguo mũno ũguo tarũ nona thaa ici ũngĩtuĩka atĩ rĩu niĩ nĩ ndagĩgũtũmĩra kĩheo gĩa ciringi mirioni 200 na rĩ korogwo nĩ niĩ
thirikari ona mabengi na nyaru andå aya by the way akenya nä mariganagä ati tũkoragwo tũkĩrorwo ũũ na nĩkĩo wonaga ona bara-inĩ ngari ũgĩtwara ngari wonaga wamũrĩkwo kwĩna andũ magũkũrĩire maitho handũ hothe wathiĩ maũndũ marĩa mothe ũreka thimũ-inĩ mitandao-inĩ ũkoragwo ũkĩmũrĩkwo kĩgena kĩrĩa kĩingĩrire rĩ ona ningĩ gũtũmĩra rĩ na ndwĩrĩga kĩmanjĩka ta kĩu ũguo rĩ ona bengi nĩ hahũkaga ngwamba njĩtwo ona bengi hahũkaga ĩkahangi ĩkarigwo nĩkĩ arutagwo mbeca ici na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Felista Njoroge bengi yakorirwo ĩkĩrũgamia kana ĩkĩ-freeze no hũthĩre kĩmonimoni ĩkĩrũgamia kurutwo kwa mbeca ici kana gwĩkĩrwo kwa mbeca ingĩ akaunti-inĩ ĩyo tondũ nĩ marigwo atĩrĩrĩ tondũ ndũkoretwo na mbeca ta ici rĩ waruta milioni 100 ti mbeca nini ũndũ ũcio rĩu ndũragĩkorirwo ũgĩkwo atĩ ũkĩrorwo ũgĩthuthurio thirikari maraugire ici nĩ citũ rĩu niĩ ona ũndũ ũcio nĩguo ũramakirie mũndũ ũgwĩtwo Wanja atĩ kuona mũtũmi ona mũtũmĩrwo matingĩhota kwerethera mbici ciokire atĩa na ciaumire kũ ũguo nĩ kuga thirikari na ruo rũhonge rwa ũngaria wa magoti KRA na honge ciothe cikiuga rĩu mbeca ici ciamba gũkinya hau cigũkorwo ci citũ ũguo nĩ kuga thirikari no ĩratonga mũndũ bangĩte kũndũmĩra kanyamũ karitũ kuma diaspora mũno makĩria kuma diaspora ũguo nĩ kuga andũ a diaspora marĩ mbia milioni 100 we ũbangĩte kũndũmĩra kanyamũ ndũmĩre tũnini ikĩtũrie mũgeni witũ rĩ kũringana na woni waku rĩ kaũndũ kegemainie na thirikari gũkorwo atĩ nĩ ĩrakorirwo ĩkĩoya mbeca ici ĩrauga rĩu tondũ mũtirahota kwerethera mbeca ici mũrutĩte kũrĩ nĩ citũ rĩu woni waku nĩ ũrĩkũ woni wakwa kũringana na ũrĩa ndĩrathomirie ũhoro ũcio nĩ ndĩramicaga narĩ korwo ndĩragĩtũmĩrwo narĩ milioni 2 ona niĩ ngĩkĩigue wega tũgĩthiĩ na mbere na nderi tũkorwo na wĩna milioni 2 thiĩ ho mũhuko na niĩ ngĩigue ndĩna rugarĩ no ndarora mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩharigirwo ingĩkorwo na mũirĩtu wakwa kũrĩa Rũraya na agĩkorwo atanahĩirwo akĩone milioni 10 na nĩ wĩra arakĩruta akĩndũmĩre milioni icio 10 gĩtũmi gĩa kuga atĩ thirikari nĩ kwenda kũria kũrĩa mbeca icio ciumĩte na haha nĩ haronania ũrĩa mũtũmanĩri ũrĩa watũmĩire mũirĩtu ũyũ nĩ gift korwo niĩ nĩ ndorio nĩ thirikari nĩ igoti ĩngĩrarengire kuma kwĩ mbeca ici ingĩ marekererie kwĩ mũirĩtu tondũ nĩ atuĩka ũmwe wa investor ũrĩa ũkũ-invest thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ o ta ũrĩa tũĩ arĩa me diaspora nĩ mahotaga gũtũma mbeca nyingĩ gũkũ na zikaga kũũrio kĩũria rĩu koguo na ningĩ mwana wakwa ingiuga korwo mbeca ici nĩ kũrengwo cirarengirwo igoti peke yake ici ingĩatigĩrwo mũirĩtu ethũnũre nacio na nengere ona bamĩrĩ yake methũnũre maigue wega methambe nacio hangĩkorwo he ndeto njega mũno we hau rĩ ethũnũre nacio ũguo no wega we wĩ diaspora we wĩ diaspora na nĩ ũragĩtũma kanyamũ kana nĩ ũgũkĩndũmĩra kanyamũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũndũmĩra ona niĩ ndiregete nĩ tũgũkorwo tũkĩheana namba citũ cia kĩrĩa matitũmaga na M-Pesa hena kĩrĩa hena njĩra ĩtũmagwo nĩ tũgũthiĩ kũrĩrĩria andũ a diaspora tũkĩrĩ na rũgano nao nĩ tũgũthiĩ kũrĩrĩria ona mwerekeri witũ nĩ ndĩrona agĩkĩrĩra mũno maũndũ megiĩ diaspora mwerekeri witũ ũgwĩtwo Eric ũguo nĩ tũkũmũria nĩ atĩa tũngĩtũmĩrwo kanyamũ kuma kũrĩa ũguo na tũrĩ na mwerekeri ũratwĩra atĩrĩrĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ithano gĩthiĩte mũno makĩria na nĩ twakorwo tũkĩhutĩrĩria maũndũ maigana ũna twakorwo tũkĩhutia maũndũ megiĩ Jubilee marĩa mahanĩkire mũthĩ wa Jumatatũ ga tarĩki 22 ũrĩa gwakwĩrwo gũthiĩ na mbere nĩ wakorwo kĩigwĩra oho maũndũ megiĩ watho ũrĩa ũrahĩtũkio wĩgiĩ kuongererwo kwa igoti mwaka wa 2023 naguo no twakorwo tũkĩhutĩrĩria maũndũ ma mĩario marakorirwo magĩka atĩa makĩrũgamio gwa thikũ 7 ĩgiĩ kũrehe ũiguano gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Azimio na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza twakorwo tũgĩkĩhutia maũndũ megemainie na gũbuatĩrĩrwo kwa arĩa marũgamirio ne kuma kũrĩa rũhonge-inĩ rwa ũthũrimi wa ũkinyanĩru wa indo rwa KEBS na ho tuona na maũndũ megiĩ Felista Njoroge namo nĩ twakĩhutia twakĩona ũrĩa gwagĩkorwo gũthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Gaturu kumanagia na hau tũtirakĩrwo tũkorwo tũkĩehera haha ũguo ndĩrona tũikarĩire mathaa mene na tondũ twĩ ciana njathĩki na ithuĩ ona tũtingĩenda gũcina mbica diaspora no guo tũgwĩka no gũtirĩ mũndũ ũrakĩgeithia gũtirĩ mũndũ ngũgeithia ũrĩa ngwĩka rĩ ngwĩka ũrĩa nderwo nguoya kamweke gaka njokerie ngatho mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV kũrĩ arĩa matwarana na ithuĩ arĩa merorera me mwena wa diaspora no twetereire kanyamũ no guo nĩ kuga ona macio twamũrĩka rĩ
tugukorwo haha kumathathaura ihinda riuku na njira ndikiru niguo gutigirira hatiri undu wahetukirira mwiroreri nie ngacokia ngatho muno makiria na twina kiriko ni tuguthie na mbere na kunyitanira nie ritwa riakwa ni Gaturu Wanje. Aya na nie ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui gacokia ngatho muno makiria ni undu wa gukorwo nyitanite utoranite hamwe na ithui guku tukunyititwo geni ni mwena wa Kirigiti wodi-ini ya Riabai ni muthuriti ugwitwo Ndungu niwe ukorirwo agitunyita geni muciini gwake onawe ongenda tuke gwaku mucii ni wega waraniria hamwe na ithui kuhitukira na mbeoro na hau uguo araniria hamwe na ithui o turia tugire ntugoka na cukari utuhe cai utunyite ogeni tukorwo tugika tabarira ya bururi handu waruma tumikire gwaku mucii onawe ukiigue wi sawa itiguo ini tufote kuria mutambo-ini kana nenda-ini citu cia ukinyaniria Ithaga TV guothe Facebook, YouTube, Instagram, Twitter odumwe na TikTok ni ugutuona kuu uguo na ni ngatho muno makiria wewe guku bururi-ini ona wewe diaspora wakorwo tufuatite ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui gia na wiroreri mwega.